Andũ matigwo magegete nĩ ũndũ wa ndeto ciaumburanio nĩ Shiru Stuart ciĩgiĩ ciana ici cia Mbeca tũtanarĩa ici makĩria hetĩkĩra gũkorwo turn on notification yaku. Rĩu kũringana na Shiru Stuart maũndũ ti mahũthũ kuona akorwo akiumbũra na kuga Sky na Dani nĩ marahũthĩrwo ũru nĩ Tash na oroho atarĩria gĩtũmi gĩa Sky na Dani gũkorwo makĩengutio nyũmba ĩrĩa maragũrĩirwo nĩ Kanyari, akiuga ciana icio nĩ ira brainwashwo. Oroho Shiru aumbũra maya mothe akiuga gĩtũmi gĩake arenda honge iria cingĩhota gũkorwo igĩthara ciana ikorwo ikĩingĩrĩra ndeto ĩno. Shiru Stuart arauga Tash arahũthĩra ciana icio gwetha mbeca, akiuga wĩra ũyũ wothe tũrona Sky akĩruta gũkũ online gũtirĩ ona ciringi ĩmwe arona, atĩ mbeca ciothe irathiĩ mũhuko-inĩ wa Tash na orio nĩ Sky. Akamwĩra atĩ aramũigĩra mbeca icio na nĩ akamũhe akinya mĩaka 18. Oroho aumbũra atĩ Tash no kũ brainwash ara brainwash ciana atĩ thutha wa Kanyari gũcigũrĩra nyũmba ya mamirioni ma mbeca cikare kũrĩa mtaa wa Karen, arakorirwo agĩcihenia atĩ ciaikara kũu no irutwo sacrifice. Shiru arauga the poor girl is working so hard with brands but the money is nowhere to be seen. When she asks for it she is told na kuwekea mpaka ufikishe 18 years, but we all know once born a Chiwawa always remains a Chiwawa. Nake Betty AZ agĩcomment harĩ ndeto ĩno akorwo akiuga one day people will realize it wasn't for the views or for trending, it's very serious and Sky will come to understand everything. Akikuwa mkubwa Lilian Mugo akorwo akiuga I know it's wrong but I blame the departed mother. The Chiwawa didn't start after her demise but she chose to hide in perfect couple mask. Ndigotenderithia ici makĩria, make sure nĩ turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citu. Tucemanie in our next one.